Mheshimiwa Kinyotera giturwa kia MCA kuria mwana wa biashara riu tugitigana na cio teti tugicoke micini twiko tugithondeka micii tukimenye hihi ni hamburi ya gitereire murihana muthenya wa muthi tukumurika ciana cia matuko maya ngakigua ati ni cia kinanirio ni cia gitonirio na maundu magicenjia muno makiria na ni ukiguite kuri na andu maragikihikania makiri ruria rumwe na maundu mageko makiri maritu muno makiria macio ni mutuko tukimurika muthenya wa muthi etha gutigirira ati ni twa gicokia ngari reri-ini macio ni mutuko tukimurika muthenya wa muthi tukiri na Julius Murage kuma kwa Family Matters tuko tukimenya hihi mirere ya ciana ifati gukorwo igitwarithio na njira ikihana ate kwa ina kiuria giothe kigimaine na mirere ya ciana na tumire ndumiriri yaku kana hihi kiuria giaku wira namba itu ni gifogo 719 kuria kwa Facebook kuria tuli live ni wega TVKE na watigira ati no like page iyo kuria mwena wa Twitter ni @wega TV. Karibu sana weigwe muci thengio muno ni ndacokia ngatho niguo ikorwo guku mitambo-ini ya Wega TV ona ni tu nagicokia ngatho nginya tondu wa Ngai gugituhe athikiriria gutuhe fans maratufuata na ni njui ni tuthikagiririo muno niguo koguo ni tugucokeria Ngai ngatho tondu wa kiheo kiu ona tondu wa bibeo kuma kwi Ngai thengio muno tondu wa gukinyitwo geni rucini rwa umuthi njitagwo Julius Murage ndungataga na ngwataniro ya Family Matters ngoragwo di director uria ukoragwo arugamirire makanitha ni ngoragwo mwena wa makanitha riu makanitha mothe maitu maria tungataga kuma thiini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi wa Kenya riu ni ngoragwo ndi murori wa makanitha macio nega muno makiria na ukiuga twagioka mucie mwega muno makiria na ta hindi iyo ingi twagikimurikaga uhoro ukigimainie na itemi ria thuri thiini wa kihiko no muthenya wa muthiri nginda tukorwo tukimurika uhoro ukigimainie na ciana na tukorwo tukiambiria mwana ne korwo agiciarwo hihi abatie gukorwo agikinyukirio makinya mariku thutha wa mwana gukorwo agiciarwo tondu kana ni gaciarwo akiri kanini yekorwo na njira ikihana atia ni nginya haria gukorwo akigimarira mwana kurerwo gwake ndaona ati ndambagia guciarwo mwana anjagia meciria-ini ma ati ni twenda kugia na mwana niguo hau neho mwana anjagia tondu no ngirora na tungirora example njega turoraga example ya mwathani witu Jesu Kristo hindi ria aciarirwo ambire guciarwo meciria-ini ma Ngai na nikio kiratuma wone o haria Adamu agwa mbegu yo ndiragwetwo ndaigua mutumia arerwo ati mbegu yake ni gakinya ni wega akinyaga nyoka mutwe nona arambiria o haria in the book of Genesis ugacoka ugathi uguo ungirora thiini wa maandiko ma watho maria metagwo mawatho ma mundu gwitwo Musa na maandiko ma nabii mothe mararia uhoro wa Kristo na ku mbegu no agacoka agagiciarwo na still ona atanaciarwo ni arariririo Mariamu arakorwo ni muraika akerwo ni ugagia mwana na ritwa riake agetagwo Emmanuel ararutuwo ritwa nginya atagite thiini Mariamu akoria kai mwana uyu aguka ati na ndiri muthuri agagitaririo ria mwana aguka koguo ndenda kuga atiriri especially ni hari muciari wa muthuri ni agirwo gukorwo mundu muhariririku ati ni akagia mwana ona kume mwana munini ati ugakoragwo ni uramenya ni ukagia ciana ona wi mwana munini ugikura ni uramenya we wi mbegu na wi mbegu ikaruhe mbegu ingi kiu ni kindu kimwe kia bata muno kiria gitumaga nginya ciana ikorwo ciri murigo na twambirie gwiciria uria ciana ici cikurerwo ri ni toti kindu gikoragwo giconceive tu thiina wa meciria no korwo mundu ni a conceive kumote ni amenye ni kuri kindu gitagwo family na mwana ucio agoka uguo agathi uguo undu ucio ndukoragwo imurito muno riu ninge mwana ucio agia thiina wa nda ya nyina ri ona kuhoerwo hindi urathie kugia mwana ucio ri nwagi nukumutuma tondu nwamenya ni gutumaga mwana ungithoma thiini wa ibuku ria Thaburi 127 yugaga atiriri ati ciana ri ni migwe ni ta migwe iyo ile thiaka-ini wa murathi riu mundu murume ri niwe murathi aikagia migwe ndungithie bara-ini guikia migwe tari uteiguite riu thina uria munene twina guo ni ati andu ona ingi matikoragwo makimenya ni guciara maraciara
meciragia no gwikenia marekania kimwiri no matimenyaga ni mwana mareka atia no korwo mundu no amenye akorwo ebangite meciria-ini make ni mwana aragia ona ni akumuhoera ni akumurathima o hindi warauma thiini wake akiingira thiini wa nda ya mutumia na riu ningi aingira thiini wa nda ya mutumia ona hindi yo thiini wa nda ya mutumia uririkane medically tugaga atiriri mutumia o handa ni agiru ni guthie kliniki kuguo ni kuga atiriri mwana ucio eho na ni ararorwo nginyo gukura gwake kwigarura gwake uri harathie gugakinya hindi ndagitari akauga ni akwenda scan gugathie uguo nginya mwana ucio agakora ni arahariririo reke tutige gwiciragia uhoro wa mwana aciarwo na ndere turakoragwo nayo gukuri andagwite ni nguria ukaigua ati hendo muga atiriri first born ate makoragwo me accident aingi ao ni haha rauga mundu yabati uko agiciria ukigia mwana wako wina meyugwi kana gutire mwana accident gutire mwana ti mutino niguo aca mwana agiru ni gukorwo ekindu kihaririku thiini wa meciria ma mundu ungirora ciana iria ciothe ciaciarirwo ciikirikaniro-ini iria ciandikitwo thiini wa kirikaniro wicirie uhoro wa nginya andu ta Samson wicirie uhoro wa andu ciana icio ciothe ni ciana ciaharirikire thiini wa meciria ma maithe mao ciana icio tuonaga ta cia kirikaniro na gutire mwana utare wa kirikaniro ona wewe wa kirikaniro ona ni ndie wa kirikaniro na o mwana hegitumi kiregetumire Ngai amurehe guku muhuro wa riua koguo gutire mwana accident mwana ti accident na mwana ti result ya gukorwo ati baba wanyu na mamu wanyu ni makomanirie mwana ni result ya kuma kwi Ngai ni mubango wa Ngai koguo ti hatire accident ya na koguo kiria kifatality hari aciarire ni muciari we etikire gutweka involved o kabere akorwo ni arahusika kana ni eho gukorwo ho reke tumitaga anturegeta kwa ni hari ringi turegete kwaria uhoro ucio guku ona akoneka tene kidogo tukiaria uhoro wa kindu gitagwo presence tukiaria uhoro wa gukorwo ho kwa muciari na gukorwo ho kwa muciari tugire atiriri ti uhoro wa ati tarugo guo riu nie ndi guku mitambo-ini gukorwo ho kwa muciari ni gukorwo ho ni tore wiguaga rimwe andu mathie kanitha-ini makauga atiriri ni ndireigua gukorwo ho kwa mwathani kuku ni kuo gwetagwo presence ya muciari especially muciari wa mundu murume nginyo ona atari mucie ni agino ni gukorwo eho ona agiko ndari mucie physically ndari kuo ringi wira ni agino ni gukorwo ni arafirwo andu ni marafiru ati ciana icio itingika uru tondu ni cioi ni cietigirite ni tera twitaga the fear of the Lord ni kwa hino gukorwo na guoya kana gwitigira thoguo kana gwitigira baba wanyu undu ucio no wabata muno riu tucoke he kana kanini kana ni gagikura muciari naye kwa gigetikira riu mwana ni akiambagiria gutwarwo thukuru thutha wa ikara na muciari wake ringi ta miaka na kana 5 ni amberia gutwarwo thukuru na ngakigua ni gukoretwo gukiri na andu ugitetana muno makiria nginya arimu magakinya handu magakoma magiteta na ni gukiona nginya ta CBC ino iragiukire ni atindika aciari handu hanene muno ni undu aciarire ni twatigire arimu itu ciana citu hiya no ndiwe hangi githondeka riu nakuo ri kiria kiratuma maundu macio mothe makorwo ho ni tondu o haha turauga uhoro wa gukorwo kwa muciari korwo muciari ni wakorwo ho mbere o kuma mwana ucio atanagia nda ya nyina ahindi yo miari yo kenda enda ya nyina hindi no riu ningi ararerwo mwana munini miaka 3 tondu gwiciria thirikari ikoragwo tuhete ta miaka 3 guo kana miaka 3 na nuthu nigetha we ukorwo na mwana ucio mucie mwana ucio agikorwo hamwe na aciari ake makorwo ni makoretwo meho presence yao ni koretwo iho mwana ucio ona athie thukuru ndakoragwo na thina mwana uria ukoragwo na thina ri ni mwana uria utakoretwo na presence kana utakoretwo na gukorwo ho gwa ciari yake na gukorwo ho kwa muciari ri muciari ungiciria ungirora wega niwe mwarimu wa mbere niwe uthomithagia mwana muciari wake na ndikuga ha muciari wa mutumia kana wa muthuri no muciari wa mutumia ni atikaga ni oyaga ruru nene hanini tondu ni maragia na mwana muno
ni makoragwo na kahinda ga kwaria na mwana na wona rimwe nginya na mutumia enanda ni aranyita mwana uguo na akamwariria no cio ni undu wagirwo gukorwo aciari both ni mareka uguo ona muciari wa mundu murume riria mahurukite na mutumia wake mwana ucio ari onda ni agirwo ni guigirira mwana ucio moko na akamurathima na akamwariria na mwana ahana uguo ri ndakoragwo na thina munene hindi ria aciarwo na ambiria kurerwo riu nakuo kurera mwana ri ni kufatarite gukorwo hena uhoro wa urutani tondu tugaga muciari wa mutumia ri agiaga mwana na ciiga ciake umenye ikaraga nda agacoka akaumira ciega-ini ciake cia thiri agacoka akoya mwana ucio akanjia kumuongithia koguo ni hari na uhoro wa kindu gitagwo physical ni kuri na kunyitana kwa nyina na mwana muno no muciari wa mundu murumeri aciaraga na ciugo uhoro wa utari wa mwana ugakoragwo atiriri wewe muciari wa mundu murume ni uratara mwana waku ni uramwariria ni uramuonia mithingi na mitaratara ya gwaku ukamuonia mihaka ukamutara ukamuonia ithuĩ tuthiaga una ithuĩ nyumba itu tuhanona ukarera mwana ucio na utaro uria umanite na kiugo kia Ngai na utaro wa nyumba yanyu mwana ucio ri ndari hindi akabatara gutuika ati ni arakani undu tondu we ni wa mutarire tondu kira giukaga mbere muno riu matuko-ini maya turiri ni uhoro wa gukania mwana na mundu hindi ciothe angikorwo ni gukania arakanio ni endaga gwika uguo arakanio ni agiaga na ka tendency ga kwenda ku discover iniki ndirakanio no korwo mwana ni kwirwerirwo ni kuonio ni dia kirwa atiriri ithuĩ tugeraga haha ukonia mwana uyu ni your brother uria munini kana ni your brother mukuru ukamuonia uria magirwo ni guikarania ukamuonia uria magirwo ni guikara mucii okoni mathaa makuri ukamuonia uria mwana ariaga no withiwe aciari maita maingiri turekaga ciana ci discover kuria kuma kundu kungi taru ciana ingi ireruta kuria na no ria ringi tucaina turiaga twana twa caina kuria riu ukaona kakana gaikara metha-ini gakambiria kuria uguo haraka ugakera tiga kuria uguo no we nduru wakonia uria mundu agirwo ni gwika atia ni kuria tondu twana tungi turathoma kuma thimu-ini kuma kuri internet niguo turaruta maundu karuta maundu macio kambia gwika ri we ugagakania no wona wagakania ri riu karikaga ririo tariho kwiraga ati curiosity kill the cat njira atiriri na ni getha andu makorwo makiaraniria undu wa mbere no nginya makorwo makiri na ndugu kana makiri na urata ndugu ya muciari na mwana ibatie gukorwo ikihana atia tondu eko ndukiri murata wakwa ri aria tugire ha gwitiganira ri ndina kaundu ndina kuri nditigagira guka kuri we ukiri my dad ngako ngire mukwira uria maundu maragithie mwana wakwa ni tondu ndakiambiriria haria tugire ha guthie thukuru ningucemania na kamwana ka nguthire ndarigwo uria ngukiyuriria tondu ringi ni karaihu gukingira kana maundu ta macio kenda kumenya atiriri ndugu ya muciari othe mutumia na muthuri ibatie gukwihana ate he mwana makoragwo magiru gukome na ndugu nene muno na muciari wake tondu mwana ndari mundu ungi wa hakuhi mbere actually mundu rio uthomithagia mwana kindu kiria gitagwo ndugu kana wendo ni muciari hari maundu matatu tugaga muciari agirwo ni gukorwo agikira mwana wake kindu kia mbere ni kindu gitagwo kirigiriro kindu gia keri ni kindu gitagwo kindu kia mbere ni kirigiriro kindu kiu kingi ni kindu gitagwo wendo na kindu kiu kingi ni kindu gitagwo witikio maundu macio matatu na ungirora taru witikio twambire na witikio ri totiguo tukwaria uhoro waguo muno ri ungirora witikio ri andu aingi mathiaga kanitha ria matwarirwo ni aciari ao ni andu anini muno maumire makanitha maria matwarirwo ni aciari ao kirigiriro muciari waku niwe wakuheire kirigiriro rita ria mbere waumaga thukuru ugwina kirigiriro thaa 7 ni ugukora irio na uhoro ucio ri ukiombeka thiini waku muciari niwe wakaga kirigiriro thiini wa mwana na ciana iria itakirwo kirigiriro ni aciari ao ikoragwo na thina muno ciana iria itakirwo witikio thiini wao ikoragwo na thina muno ndiu kana urwageria kuhe mundu uhoro wa Ngai na we ndathi matiathiaga kanitha maria nini undu ucio ukoragwo we muritu muno undu ucio ngi niguo naguo ni kindu gitagwo wendo na niguo wagweta wendo
no umire kuri muciari aciari neo kindu kia mbere kuonia mwana wendo na mwana wothe utaheirwo wendo ni muciari wake ndagiaga ndahotaga kwendana ona wa mwenda ri ndahotaga wendo ucio ndugiaga na gikindirio ni ta irima ituriku hari kindu tuthomaga thiini wa kirikaniro gitagwo bottomless pit hindiria mundu ena atari na wendo atoe wendo wa muciari ndonirio wendo ni nyina ndonirio wendo ni ithe mwana ucio ona ungigeria kumwenda atia ona mundu mugima ndendekaga kiria giothe wekira thiini wake akoragwo hana ta ihoro no guitikaga hana ta gikombe gituriku uria gitangiihura koguo ri ni wira wa muciari kuonia mwana wendo niwe munuo muonagia wendo na wendo ndumaga na maundu mangi no ataru ugo ndauga uhoro wa ringi kuigira mwana guoko kana kumuoya kumunyita uguo uria wonaga muciari anyitite mwana uguo undu ucio ni utumaga mwana agie na wendo ni wendo umbikaga thiini wa mundu na wendo ni mbegu na mbegu iyo ngiaga thiini wa mundu ndirakura no tuguka ha wendo no ta na kinya to heka rudera guri ha wendo ri ta njira ha witikio mwana ni agiciro thiini wa family ikioye ngai na ni wega muno makirito kirugamirire makanitha thiini wa family matters ngenda kumenya atiriri mwana akwiragwo ati ahekorwo wonirie mwana njira cia ngai muthia no akwa gicokerera inake mwana uyu akora thiini wa family no ri ndanakora ngai ndanakora kindu angirumirira o giothe hari witikio muthia mwana maundu make mekurigiriria ati mwana ucio ni akoragwo na ihinda iritu muno atangigathi uguo na njira ciake ngai ende kumuhonokia mwana ucio ni akoragwo na ihinda iritu muno maundu macio matatu aigua ndakwira kindu giu tukirigiriro wendo na witikio kana kumenyana na ngai undu ucio ni ukoragwo wi muritu muno mundu angiaga kugia na maundu macio tondu mundu utamenyire ngai munini tugaga miaka 12 ya mbere muciari angiuranwo na mwana wake miaka 12 ya mbere age kumuteithia mwana ucio ni aringiirwo kiama ni ngai kugacoka laini hau niho mwana ahingicanagira ona nduri undu munene ona mwana angiaga kumenya ithe ena miaka 12 ndari hindi akamenya ithe koguo miaka 12 ya mbere niyo miaka ya niwe koragwo ta miaka ya kuhanda ni ta miaka ya kuhanda mbegu ni ta indo ici tuhandaga cia miungurwa igutiri indo tuhandaga cia miungurwa ta mboga na nyanya indo icio ri ungiaga gucihandira haria miungurwa-ini ri uthio cihande mugunda ri itikuraga wega no ikure kamwe no itikuraga wega taru ni wonaga miti no wonaga ingi minene ihandagwo forest kanene hamuno ungithie githaka-ini uthio hure mbegu icio nini mucingikura no mbegu icio itwaragwo handu haria twitaga seed bed cigathondekerwo hau cigakura igacoka miti wega transport igatwarwo githaka-ini ikahandwo igatuika miti minene muno miaka 12 ya mbere yawe na muciari waku okohe na miaka nginya mwana atagirwo ni guthie boarding school ni the first 12 years tucoke haria wendo-ini niugire mwana akanyitwo wega akahimbirio na hena wendo mwingi muno makiria no kuratuika ati matuku-ini maturi na nigutucorera mbica tondu we ni wikangiti tu matuku dikika na wakorereire riria mutetagwo tubaba ithui ri twagikorera hindi na turetwo kababa na kamamu na ndathie gwicoco ni anjiraga no inyuĩ mwitagwo tubaba na goka guku ni nguĩ gukunya na ngurungi haria hateguthie wega ngenda kumenya atiriri haha ciana nirie ciakikorio ikenanio ikinonorikio ni muciari ni agacoka kurira thutha-ini ni akarira ni akarira tondu riri mwana uyu ri kirikanio gitwanagia atiriri na ni twendaga gucoka kirikanio-ini muno na no yo thaburi 127 mwana ni igai na ni ngerenwa na ni kiheo mwana ni igai ni ngerenwa na ni kiheo riu nona hari ngerenwa indo ici ithatu ri ihana tari kindu kimwe no ni ihanaine mwana ni igai atiriri ti ati mwana ni igai ati ni agakugaya mwana ni igai we riria ugakura ni ukamugaya
we ona Ngai tugaga atiriri Ngai niwe rugai rwitu nake mwena uri ungi Ngai ugaga atiriri na inyuĩ mũrĩ rugai rwakwa nona eraga Isiraeli atiriri inyuĩ nĩ inyuĩ igai rĩakwa mũciari wothe nĩ akũbatara kũmenya ũguo ndondũ rĩmwe mũciari ta rĩu aciari ingĩ marona atiriri ndikwenda gũkua mũrigo mũnene mũno ngwenda kũgĩa kana kamwe kana twĩrĩ agaikania no nĩ wega kũmenya atiriri ciana icio ũrarega kũgĩa rĩ ciana icio nĩcio igatuĩka igai rĩaku he hĩndĩ igakinya ũbatare ũteithio wao ũgakoragwo atiriri rĩu tiwe marabatara we nĩ ũramabatara kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na mũciari wothe nĩ akũbatara kũmenya ũguo koguo nĩ wega mũno ũkĩrera mwana waku rĩ ũmenye atiriri mwana ũyũ ndĩramũrera ta rĩu andũ aingĩ rĩ monaga nĩ wega matigire responsibility ya mwana kũrĩ andũ a wĩra ya tungati na ti oru nĩ wega nĩ mekaga nĩ mokaga gũtũteithia no tũmetaga ateithia ti wareri mũirĩtu wa wĩra ndangĩtuĩka mũreri wa mwana waku mũciari nĩwe mũreri na ciana icio rĩ nacio rĩrĩa ikangimara na ituĩke busy na maũndũ mao rĩ nawe rĩrĩa ũkabatara mũreri rĩ magakwandĩkĩra mũndũ wa wĩra dika no na bise tondu kiria urahanda thiini wa mwana ri kiria kanyo kiuganagia wega muno thiini wa ibuku ria Galatia kiria uhandaga nikio kagetha Ngai ndanyururagio ungihanda ndungihanda mbembe ugethe mboco ndungihanda macungwa ugethe ndimũ na ndungihanda mĩigua ukagetha macungwa koguo rĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa ũrahanda harĩ ciana ciaku rĩu na especially andũ acio mararera ciana icio mena ciana ciĩ thĩ wa mĩaka 12 kuma 0 year kana arĩa maragĩa ciana rĩu nginya mĩaka 10 nĩ wega kũmenya mũno kono kũhotekeke Ngai agũteithie ũgĩe na twana tũingĩ tũrĩ ũngĩhota twana tũingĩ ti twana tũnini tũrĩ ũngĩhota ũgĩe na twana tũingĩ tũrĩ ũngĩhota ũgĩe na twana tũingĩ tũrĩ ũngĩhota no coke ũtũrere ũkorwo presence ya njugire rĩ ũkorwo wĩ nayo nĩgetha nawe rĩrĩa onawe rĩrĩa wekĩra presence yaku thĩinĩ wa ciana icio rĩ nacio ciana icio kũrĩ hĩndĩ ikaruta presence ĩyo nacio cikũrehere kũrĩ aciari aingĩ mũno ũmũthĩ ũyũ akũrũ makinyĩtie mĩaka na ku 70 kana 80 guthie na iguru urakora aciari acio mairiga kuona ciana ciao tene ringi matiaga kila kindu he muciari umwe njũĩ atwaragwo nginya mĩkawa Mombatha no arahaicio ndege agatwarwo agakora kuoya airport ni etereirwo agathia agatwarwo mũkawa agaikara kuu ageciria ni agucamania na mũrũwe kuu akahakumuona agaikara kuu agitungatirwo ni itungati agaikara kuu ta mweri kana mieri 2 no igwa ni mũrehera kila kindu agakira akauga ati ni ati ndireka guku ni ndwarwo gwakwa ngakuire riu aciari ingi niguo maturite nona tondu kiria muciari endaga akurari niwe taru gutiriri kindu na nikio ni mwene wonaga atiriri ringi gukora ringi taru mwena cucu wanyu ri ona nwende urire wathie kumucerera ri ona nwende murare hau murare mukiaria tondu kiria renda ri ni presence yaku na kiu nikio ona mwana nake endaga riria munini ndangihota gukwira riu muciari no ahota gukwira tondu ringi ni kiria ni araria ni akakuga ati ni ngwenda gukuona ni kana uruona ta riu hari hindi turakiraga mai mathaga twita atwana ndenda kumuona tugathie tugatengerete muno ukeyuria ati wakinya kuori mukaharia ugacoka kaigua na riu ni kuratukari riu andu no makiinuke ukarigwa ati riri na riu mami ugutwitagira nikio ugutwita kaita kwenda kumuona na ringi mugucietie ni thina munene muno wiku koguo ni wega mundu kumenya atiriri ona ndwaki ni guikara muno utathiete kuri muciari ucio ngwicira hau ni ndaruga kidogo no ni tondu maundu maya mothe ni manyitanite they are intertwined kiria urarera umuthi nikio ugakorwo nakio muthenya uri ungi tondu mubira uyu ni ukagarurukana ndogotura ta riu twaragia na mutungatiri ungi ira arathekia muno aranjira atiriri he mutungatiri turaria nake ndiramwira atiriri ndogotura uthikanaga ndamuria riu uramuririe guo niki ndirataga kumwira atiriri onake ni ari thiko
Nanyita riu ungiaga guikara meciria-ini maku wiciritie atiriri ati andu ni meguthii uguo aria akuru kuri we mahere riu umenye nawe riu niwe mukuru tariu ni gwitu ri ni menyaga ndi umwe wa andu aria akuru onako ni ndi na my brothers na my cousins akuru ri hindi turathikire our last father tondu he umwe urakuire ica ikuhi urarigiririe muno na mababa maitu Ngai ni amarathimite muno tondu tiga eri makuire na miaka kindu 70 no mwagikwe na kindu around 60 acia giothe ni makinyitie miaka 90 80 kindu na ku iguru riu urarigiririe guhuruka ro riu wa muico fiuri riria arahurukire twagiririe ugo tukirora noguo na my cousins tukirana ndiriri riu ni mwamenya ni ithu akuru riu gutire mundu ugakora atiri gutire mutire na mababa na ku iguru riu ri ni wega kumenya atiriri ona riria wona ciana ciaku ni ciambia gucerekea birthday ukaigua umwe ni akinyia miaka 20 ni wagirwo kumenya atiriri wako wamugite na miaka 20 riu we na 40 wako wamugite na miaka 30 riu we na 50 no wega kumenya uguo na ni guthii wathie uthiete ukurite ona ko ndurakoro gucokane ndienda kwirira andu maundu moru ri ni wega kumenya atiriri he hindi ri kinya wage kwenda uremwo ni kwenda guthie Nairobi utumane Nairobi iyo hari hindi ri kinya wenda gwikirwo ndu ni mwana waku kuguo ni wega kumenya atiriri kiria urarera ri ni ngerenwa ureraga ngerenwa na ukarera igai na ukarera kiheo ni kiheo hindi yo munini agacoka agatuika ngerenwa agacoka agatuika igai ria ati kiria wahanda nikio kagetha na waga time ya mwana ungiaga mwana waku time ungiagira mwana waku mahinda wage gukorwo ho utuike ati we nduri present na njugira present ti gukorwo ti guthiaga ho mugatindaga hau mugithaka tondu we mwandu ni mamekaga mistake tondu we mwana uigwaga andu makiuga atiriri no uigwaga atumia rimwe makienda gukuma thuri we no bio racaria we no ndukoragwo na ihinda na ciana presence ni tofauti ti ihinda riu presence no ukorwo hau no ciana itirakufeel ndio kama waigwa ciana igeta na ciugo njuru ithe hau ni kumwagira nginya ni kumwaga ndari kuo ona ko we hau nduri kuo no presence ni kindu gicactivate gwoto uria wonaga worship team yoka kanitha-ini yahura inanda ukaigua ni gwacenjia presence ni gũcactivate na ni twari nayo ona aciari itu aria maturendire ithuĩ tutia na benefit ya gukorwo na baba nyumba ababa makoragwo ringi mundu ukaga ringi ta mweri rita rimwe kana agoka ringi thutha mieri 2 kana 3 no muciari waku wa mutumia maituri ni amekaga sure ni araikaraga kuririkanagia na ni arakuhe horo wa baba guo na akwira baba guo ndendagwo baba guo ndendagwo wathoma wega agatinda gikugwetera ugaikaraga ukimenyaga uguo na kindu kiu nikio Jesu atureheire hindi ria ri guku muhuro ario ri arutwa akikuhoya ri amonirio horo wa Ngai ameraga itha wanyu ona ni akoragwo akimenya utanahoya thoguo ri ni aramenya akireharehe Ngai hakuhi tugitiga kwiciria horo wa Ngai uria wari wa Elija uria wari wacokagia na mwaki kana Ngai uria warakaraga hindi ya Musa Jesu agiturehera Ngai hakuhi uguo niguo ndiroiga wewe muciari ri no agi ni kwireharehe hakuhi wako wewe muciari wa mutumia ri no agi ni kureharehe muthuru waku hakuhi na ciana toria Jesu aturehareheire Ngai hakuhi tukiambia kuona atiriri kuguo na Ngai ni baba niguo ndathie gũitha wanyu ukaigua atiriri kuguo Ngai ni baba uguo uguo niguo ndiroiga he maundu wa gweta na mako makindirikania kindu gitagwo gitio hindi ya tene ni kwari na gitio na ndakiiguaga mwarimu angihitukiire handu andu ni mamba wakamba gutiga uria gwikaga ukarugama icio no ngihituka faro ukari mwana igithaka gabira ri aya ni ukucaburo nako ku gitio ni kiagire na he kaundu wa gweta wa ciana ukurwo ni ikurumana ka ciugo itari na kihariro mbere ya baba wao gitio giki ri nakio tugicokia atia kuri ciana kuri kindu tangithie gwikira njana ku mwana ekagirwo maundu macio mothe muci tondu tariu ithuĩ ni guthomithio twathomithagio hindi ora guo twahuraga mubira wa maratathi bara guria gwito twagucitaga tumu hindi ĩyo twahuragira mibira ku barabara tuona mwarimu tukarugama kana kiri ni tondu wa undu wakoragwo uthomithanitio
ona riu tariu kari ciana icirathoma nini cie cukuru ni cikoragwo na maundu macio tondu ni irarutwo ni arutani no thina uria twina guo ri aciari matiragĩa na time ya guthomithia ciana maundu mariku no na hau niho njugire atiriri kiria wikiraga mwana miaka 12 ya mbere ni kindu kia bata muno tondu kiu nikio kindu kiria gitariganagira ona ungihanda witikio kana uhande kirigiriro kana uhande mutugo mwega ucio kiu ni kindu gitatharukaga thina wa mwana no ungiaga gwika uguo ri mwana ucio ona akura akinya high school ri nduri kindu ka mucenjia niguo tacoke riri hari ha gutua ciana ucokie thutha hanini mwana ni aciarwo ni atuuritwo riu tani ingikigia kana togita kama wa githinji no kugugia kamwana ri yo geta githinji kugugia kairitu gagika mbere ri geta Alice my mom ngenda kumenya atiriri riu ni kana gaka niko nditaga mam mutumia uria guka nake ri twakigia kana gake ri kairitu ri tugeta mamu wao no akora ni gaka kamamu gaitu ndra gatunia ukira uria gukongea mwana uria ugwati wa ukorwo ugithuktukania ciana ri ni uriku na ni gubati ukorwo ati hena ngayukano yothe tondu ni ndatuire baba na mami ri aya ni akwa muno gukira ari angi ucio witagwo rimu ona ti wati twambere na hau na kuga ni urimu tondu wa mbere ni njui unduire witu especially ithuĩ tũrĩ andũ a Gĩkũyũ ni tugaga atiriri ati mwana uria waciara ri mwanake wa mbere ri ni thoguo no ni ukubatara kumenya atiriri ungicoka hanini thiini wa ngirigaca ya twathomaga ri mwana ucio waciara ri no uge ni thoguo tondu mathiini waku no ni ukubatara kumenya we nawe ri we product yake na mamiguo we we product yake na mamiguo niguo mutina ciara na coguo ndanyita ha koguo we hari kindu tukanitio kinini baba na maitu we na magatukanio wa baba guo na maitu guo na we wana wacoka wagia mwana wa mutukanio waku na mutumia waku mwana ucio na kono utare jeans ciake ri ni acenjetie koguo ucio ti thoguo ucio ti thoguo na hanini no akorirwo ni turaga gutaukwo ni githomo kiria twikite atia no acoke umenye atiriri andu aya mutumia uyu twahikirie ri ti wa mbari citu na ti wa nyumba yitu korwo ni mundu wari wa nyumba yitu ri no tucoke hanini no wahota kuona we uciarite uhikitie mutumia wa muhiriga ungi kana no uhikitie mutumia wa mukabira ingi koguo ndungijira ati mwana ucio waciarwo nako wa mwita wa mbugu ta baba guo ati ucio ni wa mbugu acha na riu ri kumwoyaga ati uyu ni we baba guo no coke uciare mwana ungi wa kahi o we na mutumia uriku ucio kahi gaka na gaka ngiri ni kamwe watu gaka ti thoguo gaka ni baba wa mutumia ucio ungi riu ukambiria kumwoya hihi uria mwariritire na muthoni guo ukambia kumwoya ta muthoni waku wagia kangire oko mutide na your brother ri na no nginyagia ukimutue ri ni tuga ni urikire na your brother witagwo Mwangire githirwa gitua kana ka Mwangi na aiko mutire ndugo na Mwangire uretiritaga kana gaka gaku ta your brother ta Mwangi witu ucio ni urimu ucio ni urimu ucio nati Ugikuyu ucio ni urimu tukire ri na niguo ucoke umenya atiri mwana ucio ri wa mukuo uguo ri no wagacoka agukue riria ugakona we muko we mukuru to tugire mwana ni igai ni agukugaya nawe ni ugacoka umugaya na kiria kugaya kuma kuri we agikorwo ri we kugaya rumena tondu ni muthoni guo agae kurumena tondu ni nyina wa mutumia waku agae rumena tondu ni kabratha waku utuite na ke rumena ru no rwagacoka kugaithirie tondu ndari na kindu kingi kiria mundu ahetwo no kiaheanaga ni hega muno makiria tukiheriri ni ciana nacio cikoragwo cimenete ringi ni ndu wa maundu maugagerera kana ugakora mwana uguo gukiringana na mirerere kana maundu maria kionaga ko mwana ucio egukora emenete na ciana ici nicio ukoraga thiini wa family mwana ucio akiraga we ona ringi niko ugikiraga ukaigua mwana ngani aria itire tuonete ugitaha kiambu akiuraga aciari ake mwana unake wimenete akaga bata wake ri muciari itemi riake ni ririku kumucokia thiini wa njira iria ya kwiyenda na gukorwo akiiyukia
Angikorwo mwana ni agire na gathina ga kwaga kugia na knowledge ucio wa haria kiambiriria ri no agie no horo ucio wa kwimena tondu mwana kiria ekiragwo ni nyina ni kindu kia bata muno kugwa agiko ndekirirwo maundu macio ni aciari akeri no agie na ihoro kiria tukugaga atiriri o kiria wekira thiini wake ni kiuragera riu mwana ucio ri kiria kingimuteithia muno ni kuonio Ngai tondu Ngai ri ni omburaga na akomba riu hau neho tukurehe riu uhoro wa witikio mwana wothe na ni tukoragwo na ciana nyingi ci muno cia muthemba ta ucio ugakora mundu oka na ringi ona ti mwana ona ni mundu mugima ndeto iria kuheri ukona mundu he handu monanirwo na aciari ake mwana ucio kira tumwikaga ri tumucokagia mwena wa Ngai tondu Ngai nowe ukoragwo no hoti thiini wa Kristo wa kumbura mukiria kiombitwo uru na akomba ringi he kiugo gituteithagia muno kiri thiini wa ibuku ria Jeremia 18 kiuga atiriri ndikanikani 18 kana 19 kiria kia mumbi wa nyungu one of the two kumo haria kiambiriria Jeremia ri utathi hari mumbi wa nyungu kiria giathukira moko-ini ma Ngai ri gicokanagio agakiumba ringi Ngai no ahote guthondeka mundu ringi kana tutingiuga ati gutiri na solution ni Ngai na Ngai ni ahotaga kumba mundu ringi na akamuteithia na akamwikira wendo ucio na akamwikira kirigiriro na akamwikira uhoro wa witikio ringi na tukihe riri mwana nereragwo na njira njega agacoka agathii akinya handu agacemania na arata angi akamuonia njira ingi ngira kumenya atiriri muciari ena wigiriki wa gukorwo agicagurira hihi mwana arata kana gukorwo akiguide mwana gukorwo agicagura arata ni kwagirirwo ni ku guide mwana tondu ni tuonaga atiriri kirikaniro kio kiugaga atiriri bad company corrupts good morals na ona unduire witu ni ugwetagwo gundu ndungicera na mukundu mucera na mukundu akundu kugatake koguo ri na gutire nguci ya ruthiomi rutari kiuona giikamba-ini ona o andu ni mari na musemo ucio bad company corrupts good morals ni wega we ukirera mwana waku ri ugakoragwo ni umuonagia njira ni umutaraga tari ithu tukirerwo ni twataragwo tukerwo aratara tutagirwo ni gukorwo nao na nginya kirikanio ni kiugaga gukena ni mwana uria ni mundu uria utatwanaga na andu aria atendi na ndarugamaga njira-ini cia andu aria mehagia koguo icio ni ciugo waginu gukorwo we wi muciari ukirera ugitara mwana waku utanakinya hakumukania ri ukamutara ukamwira atiriri ugigakora andu makirwa ri mundu arugamaga hau ugigakora andu magika maundu moru ri mundu ndekaga atia ndugu yaku ri ugacaragia ndugu yaku ihano na ni twataragwo muno ithu tukirerwo ni tuonagio arata na ndungikania mwana ugirie mwana arata ati entirely umugiria arata no ni wagiru ni kumuguide ukamwira na ngania ninyonaga ni ari mitugo miega na no wega ningi muciari kumenya arata a ciana ciaku tondu muthungu ugaga atiriri show me your friends and I will tell you who you are nyonia murata waku na nigukwira we nawe uhana atia koguo wewe muciari nawe ri no wagiru ni kumenya atiriri arata ciana ciaku ri anake aku kana iritu aku ri ni ariku ugikorwo ndumoyi ri ndungihota kumutara ni koguo ni wega ona rimwe kamwiraga na mundu netaga arata ake ngeni aciari ni bagi ni kwira uguo ni kwagiru ni magiru ni kwira ciana uguo ni kamwira ati ni wagiru ni gwita arata aku metire ona rimwe mwira ati kotangithondeka ka birthday witi arata aku na no wenda ku study umahe freedom wenda ku study umenya ati mwari guo ri akoragwo hana tondu kuri aciari ingi muno matoi ciana ciao mundu ndoi we oi tondu mwana ni oi kwihitha muno muciari wake ndikana ru wamenya mundu ni oi kwihitha ndora mamukuhiriria muno karu we ugikamenya ona mutumia agwe ko ni ari ndugu na mundu we ugikamenya ukoragwo ri wa mwisho ona muthuri wagwe ko ni ari ndugu na mutumia na kuja wewe mutumia umenyaga we wa mwisho ndungimenya we wa mbere tondu ni akoragwo ni ahota kuhota gukumenyanira muno na kwihitha muno ona mwana waku noguo mwana waku agikahitana
we ugikamenya we muciari mwana waku ni muhitanu ahitanire tene koguo kiria ungimenyera ko ni uri ndugu na aratake hau ni ho ngimenya toke riri hena ciana to mwana riu akire munini ri utuika muti ugikirungagwo akire munini we ko akiugaga mwana ne yukaga kurite wega no akinya handu na muno makiria ciana ri haci akigimarira ari angi nao magithie thiini wa mathukuru ma university kundu mwana araikara ta mieri 6 to muciari atari akimwona no akoragwo kuno kuo marathie magathomera hi maundu maingi wendo wa huro mwe dawa cia kurefia na maundu macio mothe ona utika we ni ukimurerete wega no we akiuga guciara na eti kwenda kwa mwene no hihi muciari agikwa gikinyira atia mwana ni agikiruka gikiro ya kurwa kire mundu mugima na wagituika mundu mugima na wake ya gifande niguo ngijiwa makiuga ndo ire gifande ni ndingiro ndu mwana uyu agitransit kuma kuri wana aingire thiini wa mundu mugima ri no afati gukwa gitaro na njire hana ati ni muciari do ithuĩ nĩ ithuĩ rĩngĩ nĩ tondũ wa mathomo maitũ rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga kuonania ta kũrĩ ta transitions icio cirĩ nene mũno no thĩinĩ wa family matters harĩ ũndũ tũthomithanagia tugaga atĩrĩrĩ every transition mwana o agĩka itĩna rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo magongona ona ũgĩkũyũ nĩ wakoragwo na magongona macio ona Uisiraeli ni wakoragwo na magongona macio na ithuĩ family matters ni tuthomithagia ciari tukamera atiriri mwana wothe tariu hindi yo njugire agiciarwo akĩingĩra thĩinĩ wa nda ya nyina nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhoerwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo igongona thĩinĩ wa nda ya nyina atanaciarwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo igongona na nĩwona andũ angĩ rĩu nĩ tondũ nĩ twatigire gwĩka maũndũ macio rĩ atumia rĩ marathie gwĩka party mareta baby shower nĩ nĩkĩgira andũ mabeke ũguo it is tiguo ndũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo no nĩ tondũ hena vacuum rĩ andũ matironeka muciari ndaroneka ndararĩria mwana muciari wa mũndũ mũrũme rĩ ndaroneka ndararĩria mwana athuri mangĩamenyire mutumia anena ihu gwathĩnjagwo mbũri akahoerwo akarathimwo nona nĩ tondũ twaregire gwĩka maũndũ macio rĩ na nginya kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ũrona maũndũ macio magĩkwo tondũ Jesu Mariamu nĩ arathiĩ endanda ya Jesu rĩ nĩ arathiĩ gũcerera Elizabeth makageithania na Elizabeth akamũhĩmbĩria nake Johana ikaihũrio na roho mũtheru ona kiu nĩ ta mahoya Mariamu agũtwarĩte kwa Elizabeth nake areka ũguo tondũ nake Johana nĩwe ũgacoka abatithie Jesu koguo Jesu araihũria Johana na roho mũtheru enda ya nyina nake Johana agatuĩka nĩwe wa gwĩka atĩ na ikio gĩtũmire njuge nĩ wega kũmenya ũrĩa ũreka na haha nĩ ũgacoka wĩkĩrwo maũndũ ma bata mũno rĩu nĩ tondũ woguo wonire athuri nĩ magire kuoneka na gũkĩaga andũ marahoera ciana ona rĩu atumia matumithĩtie nginya nguo mena nginya uniform ũngĩthiĩ kũndũ ũguo ũrĩkoragwo andũ magĩna mutumia atĩ nĩ baby shower na tiguo kwagĩrĩire no tondũ nĩ kwagĩire na vacuum rĩ makaihũria tondũ atumia nao reke ngwĩre harĩa hothe hena vacuum ni ukoraga ni mareka ate tarure athuri mararemirwo ni guthie kugurana muno ri atumia mambirie kwigura makigia na kamweretho tugigacoka gukwaria uhoro uyu tiguo gwagiriire ri ni mekite muno na ni mathukitie micii mingi muno tondu mutumia ndegura riu no ahana ta ni ahana ta mundu wagia na wiyathi iguru ria muturire wake ito ni wakigura riu ri ndaka kuga atiriri ni very very important mwana gwikirwo magongona maria magirire mahinda maria magirire okorwo ta mwana ucio hindi yo yakinya yake ya kugimara ta rugithe matigimaraga mena kindu miaka 13 14 makiingira adolescence uguo makiingira hau ni horuto maragimarira kana makarua no mwana uyu ri ni tuyagirwo ni guthi ni kumenyeka ati o uria arakurathia akigimaraga na agimaragio na tikahiyo agimaragio na utaro na agikinya hau ri ningi nendaga akarathimwo ukimutuma cukuru ri ukahana tari mwana watuma na no wamwikira igongona no wamurathima riu ningi agicoka kuma form 4 ri akigraduate agithie university ri ningi ukamwikira igongona ringi ukamuhoera agithie university agakoragwo ni ta mundu mutumena na ni muhumbire na utugi wa Ngai na wega wa ithe na waciari mwana ucio ri ndubatarite kuigwa guoya ati athie gwika undu ni agwika atia ni aguthuka athie university ni aguthuka kana athie kuria kungi ni aguthuka wagirwo ni kugia na witikio tondu aikonu wahandire witikio thiini wake umenye ndangiura njira cia Ngai aikonu wahandire wendo thiini wake ndangithie kwendwo ni anake kana ndwo ni iritu tondu uhandite wendo thiini wake
korwo muciari o wothe ni etikire ku invest thiini wa mwana ai muciari ai invest thiini wa mwana ungi invest thiini wa mwana ri umuongagirira thogora ayanya ri tutie riri cirie Boko Boko ecoke thukuru Boko ecoke micii tondu ntwakigire thi na kiugo gikiuga ati mwana ndakaigirwo ruthanju thi nigetha ikorwo kuregenyura mitugo eno kana kumicokia thiini wa barabara ri tucokie Giboko uhoro ucio ni ukoragwo wi muritaritu muno na ni wendaga kuheo time kidogo tondu hindi atwaragia uhoro wa Giboko ri Giboko gira twaragia uhoro wakio ni tofauti muno na Giboko gira kiaragio thiini wa kirikaniro taru wauga ruthanju tondu kirikaniro kiugire ndukaigire mwana ruthanju thi no hari kiugo kiugaga atiriri Daudi akiaria thiari waku na muthingi waku nicio cikugiria ki makuke thiari waku na muthingi waku niguo cikugiria ki makuke thiari ri wakoragwo rugamirire njuguma iria murithi ahuraga nduba kana muruthi kana nyamu iria yoka kuria mburi naguo muthigire ni kindu ti ta ruthanju ruthanju ndu ni kuringa no muthigi ni kuorota kuonia kiria Ngai endaga muno na kiria Ngai arehaga thiini wa maandiko ri ni uhoro wa kuorotera mwana na nikio kirikanio kiuga ati Giboko ni kieheragia urimu ngoro-ini ya mwana niguo kirikanio kiugaga Giboko ni kieheragia urimu ngoro-ini ya mwana no ukoraga ati tutihuraga ngoro kuguo he kindu kiria Ngai endaga tugekaga ngoro-ini ya mwana na kiu nikio gitagwo Giboko na kiu ni kiugo gutara mwana ciana itiagirwo ni kuhurwo taru hari muciari umwe hari mwarimu umwe ndironire ahurite mwana ona ndatumirwo ni mwarimu aranjira riu tukumwika atia yamwira mwarimu uyu ri mutware ithibitari tondu ndona kirateke ahurite mwana na gukuthutha gugatunda mwana ndagirwo ni kuhurwo na iboko tikio Ngai augite na ona korwo no uhuthire Giboko kiu ri kiu tikio gikanagia mwana ciugo iria ukwaria hindi urahura mwana ri nicio citeithagia mwana kiria mwana anyitaga ndui kana tene ko ni mwarithagia ri hari ndo twarithagia ithui twekaga uguo tukirithia ri twathomithagia kurithia ni mayankos we arakorwo haria thutha na we agakwira tathii wihithe haria mugunda-ini haria riu mbembe iri kana thara-ini riu ng'ombe igako ciukite agakwira ndahuha kihuni ri uringe ng'ombe igithii kuingira mugunda ndahuha kihuni ri uringe ng'ombe riu we ni wihithite ng'ombe ndirakuona kuko ng'ombe igwa kihuni na yo kamikia Giboko ng'ombe yo ri wa mithomithio guo maita maigana ona ri riu ndurihithaga hau urikoragwo haria thutha ukamihuhira kihuni ikehera we ciria hihi yeherio ni kihuni no ni uyu atiriri Giboko giukaga thutha wa kihuni igathie menye uguo niguo mwana wagirwo kumufundithia tikuhuraga tikuturaga urumagia mwana na iboko kiuria yego kia muico tukirikia na ihanya ri ni uhoro kiumainie na bara iria cigiko cikireho nikio tuigo tukiuranitie muno makiri na engineer wakwa Bishop mundu gwitwo Joseph Valencia nturanagia ringi ni gukora mucii kwina bara muthuri na mutumia maikoro magiokanira mwana ne fati uko kingirira hihi ringi ko muthuri akiri na hinya ukira mamu wao akwa kiuriria mamu wao hihi kiu no kiuria kiega kianorio maita maingi no ni wega rimwe kuyuria atiriri hindi ria mendanaga maria nini utari ho ri mangiaruire no wamagiranagia riria wari munini ringi wenda ya maituguo ri mangiaruire no wamagiranagia riria wari munini fiu utanagia na hinya ri kiria no wamagiranagia kiria kirakugia thaa ici ni kugia na hinya ti bara ciao kiria kirakugia thaa ici ni tondu wina hinya na hinya ucio ri ni ugukurehera thina to ni ugugucaria kirumi bara cia ciari itingagirirwo ni mwana ni kuri andu agima muru wa nyina onake ni ari aciari ari etaga aciari acio nio magirwo ni gwika atia ndwagirwo ni kuingirira bara cia ciari ungingira bara cia ciari
ni ukwigira na kirumi na waciarire nao no makiagirwo gugitigana na mbara tondu ni gukirigwa atiriri ndungigituro kirwaga mbara ti ucuru niguo tweragwo ndungituro rwaga mutumia ucio ri riu anake anguni magimarire aciritu akuni magimarire no muraroga riu onawe muciari no ania wina thi na ni wenda gutiga kirumi gwaku na ni wenda kunina ruciaro rwaku na ti wega koguo for the sake we uraroga ri for the sake ya kwenda kuhonokia ruciaro rwaku ri tigana na mbara na wona ta kuragia na mbara kana hihi ta mamu wanyu macokaniria na baba guo ri tigana nao andu acio marutanirie tene maturite miaka mingi muno me hamwe na macokaga ona hindi yo marwa macokaga magathie makehumbira muringiti umwe tigana nao niguo tigana na mbara tigana na mbara cia ciari meherere wewe he mihango thie gwaku niguo mundu enda gukinyira njira hana atia na enda gukinyira Family Matters turiki ungenda kunginyira kana gukinyira muno teketuge ungenda kunginyira ni gukinyira Family Matters uguka haria bypass twina wabici haria bypass ona ndo maha ne odirathie umetiga ru mwena wa Kamakis uroweta na mwena ule wa UJ umeta na gukuthiaga na mwena wa life umeta na Nairobi uthiaga na mwena wa left o wabata hau hetagwo kihunguro wahituka reri ugithie kuinama on your left ni ukuona kibau hena nyumba hau itagwo Family Matters na hau niho gutukora na ni gukoragwo na andu hindi ciothe wabici ona ngiakungora kana wagikora umwe witu tukoragwo tuli 4 directors ni kwina mundu wabici na tutikoragwo twi kuraihu muno koguo ungiuka hau ni ugutukora na namba citu cia thimu cirio hau ni ugutuona ona ungithie Facebook wandike Family Matters ni ukuona namba citu hau na ni ukuhota kwaraniria hamwe na ithui no unini box onanie no hitukira kuri Julius Murage na ni tukwaraniria hamwe nawe namba yakwa ni 0721 149 237 0721 149 237 no wone mundu witagwo Kamau Isaac ekuria Makuyu kana Muranga na no wone mundu witagwo Samuel Nairobi etagwo Samuel Jenga twina wabici kuria Nairobi haria Isiri na no wone mundu witagwo SK Dr SK Kamau na kenwe guguteithia na nije tagwo Julius Murage koguo ngiuka haria bypass ni ugutukora hau ngithie Facebook wandike Family Matters ni ukona namba citu cia thimu ni ukwana ni hamwe na ithui na ngai witu akurathime na gwike wega ni ngatho muno makiria thengio muno twake na muno na no tugwita ringi nigetha tutherie haha nigetha ciana igicoke kareri-ini na ni wega andu mamenye ona bururi uyu witu no family niguo ona bururi uyu witu no family leo muno makiria ntoike na muno makiria ni ukorwo ugitugenera muthenya wa umuthi bwana Julius Murage kuma gwa Family Matters gwiciria mundu ukire na mutu ni akigua niguo kiugaga na riu wa witigwo ni kuri we ukire mwana na mwana ni mundu wothe tondu ukire na muciari nigetha ugakorwo ukihe muciari waku gitio na ndumiriri ni nyingi muno makiria ndona buda wa mwa Sara NKLA mundu gwitwo Maria Thereja Juthufu Gatungi John Shike gwa Mamtaraji mundu gwitwo Mwangi wa Githabai na andu ingi muno makiria rete ko githoma ni undu wa mahinda na ngagikena muno makiria ni ukorwo ukinyitanire na ithu kuma ni twambiririe tabarire no yari kiumango-ini thinacara cia rucini atugitiranania na mundu witagwo wa Mbugu wa Gicuki na ni tao kama wa Githenji engineer wito wa bica etagwo Jose Valencia nake mutwerekeri etagwo Ibrahim Mushiri kuma kuri the county ya Murang'a no thondeka graphics da kama no makiria cia show ito tugacemania muthenya wa rucio thiini wa tabarire ingi ya TBT edition yari kiumango-ini tidia mwago.